wathi ugitaga Jehova uri ohenirie no renda guteithie kera eraga muthuri ucio kaga uguo muthuri ugwitwo Ngai haria ikarite akinyoga turungi gake ri aroragira magegania ta wirorere akera maraika terorere uria uinirio ameraga ni aramenya uria guguthie ta wirorere agitwita nene megekirwo haria mutumia ugatoro na hiũ cia njora toro baba ririkana pesa ici niwe wanengerete baba ririkana baba pesa ici tikuiyendera ire ni uratumire mundu waku na kirathimo kia Ngai gitiba guthuthanĩrio kana maithori gitire maithori Ngai akamoria raigua akaira mũraika haria Mikaelo tahingũra haria handĩkĩtwo ũhoro wa mbeca ici te mbeca ici na gatepu gakahinywo baba rĩrĩa ũkahe mbeca baba gacitwara kĩgongona-inĩ ciake kĩgongona gĩaku baba araika makerwo ta thikĩrĩria ciĩkũ ciĩ Josika Ngai no gũthiathia tondũ Ngai thutha wa maũndũ macio tũcoke Genesis thutha wa maũndũ macio Ngai nĩendire kũgeria Ibrahimu thutha wa gũteceka mĩaka 90 ũgĩcaria mwana thutha wa gũteceka mĩaka 90 ũkinyũrũragio kĩambĩrĩria 22 thutha wa gũteceka mĩaka yothe Ngai nĩendire kũgeria mũthuri ũyũ kana nĩagĩte kĩongo Ngai nĩekũgeragia kana mĩaka-inĩ ũkinyĩtie rĩ kana nĩũgĩte kĩongo Ngai nĩarenda gũkũhe buroti Ngai nĩarenda gũgwakĩra nyũmba Ngai nĩarenda kũrathima kĩmwana gĩaku gĩthiĩ rũraya gĩthiĩ gĩgĩe mbeca gĩũke gĩake nyũmba gĩgwakĩre gĩkũruta kanyũmba-inĩ kau ũikaraga no nĩekwamba gũkũgeria ũguo nĩguo mũndũ ekũraga kĩgongona-inĩ oya mũrũguo ũrĩa wa mũmwe ũrĩa wendete mũno ũthiĩ bũrũri wa Moria ũkamũrute igongona kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa ngũkuonia rũgamĩra hau ũthiĩ bũrũri wa Moria ũguo harĩa harutagwo igongona rĩ Ngai nĩwe ũkwĩragĩra thiĩ kũna kĩrĩma to kĩrĩma no nginya gĩkorwo nĩ Ngai ũkĩamũrĩte gũkorwo haha nĩ Ngai ũgũtũmire to nginya atĩ tondũ nĩ kanitha nĩ ũranyonire YouTube-inĩ ũkandengereria tũbeca twaku atĩ ndaiguire ngũtũmĩre acha amba wĩrwo nĩ Ngai kana nĩ gũkũ tondũ rĩu nĩ ihĩtia gũtwara kũrĩa gũtagĩrĩire ona twarĩre ndungata ya Ngai ĩraringa ciama cikaringĩka kũu watwara tuko Ngai egũkwĩrĩte nĩ wakwa kĩgeranio agwa akĩmwĩra atĩa ũtware kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa ngũkwĩra ũguo kĩrĩma gĩkĩ kĩa Moria rĩ nĩ kĩrĩ na irĩma nyingĩ koguo wakinya hau rĩ he kĩrĩma ũkwĩrwo weterere ũguo kĩrĩma to kĩrĩma nĩ kĩrĩa ũgwathwo tũthiĩ na mbere haya mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene Abrahamu agĩtinangia ngũ cia igongona akĩanjia kwĩharĩria macio nĩ meharĩria agĩcikuithia ndigiri na akĩoya Isaka na ndungata igĩrĩ rũgamĩra hau mũthuri ũcio nĩanjia gwathĩka kana ndanjĩtie gwathĩka nĩ kwĩrwo ero oya mũrũguo nĩanjia kũharĩria ngũ kĩgerio gĩake nĩanjia kũhĩtũka weri ta wĩyũrie ũrĩ wahĩtũka kĩgerio na kĩmwe werwo woe kaburoti kau gaku na taito yo tware kĩgongona-inĩ wanjia cira ũrĩkũ nyambendie kĩrĩma igũrũ nyambe ngorie Ngai kana nĩ Ngai no agĩkũnengera rĩ Ngai agĩkũnengera nĩ wamũiguire wega mũno nĩwe no rĩrĩa akwĩra ruta ũkamba gũthikĩrĩria nĩ imagine ũkĩrwo mwana waku kairĩtu karĩa gaku njũĩ ũgatware Mount Kenya Keti mũheani wa kĩrĩra thauti o ĩrĩa waiguire agĩkũnengera no yo ũraigua ndĩcenjetie besi no yo mũgambo noguo harĩa mwaranagĩria noho hau nĩ wathiaga ũgeta bishop ũkamera ndĩna kĩroto kĩ haha ndenda ũndeithie gũtaũra hau niho tũgwagĩra kĩambĩrĩria Abrahamu ahĩtũkĩire rĩrĩa aunire ngũ ti rĩrĩa athire gũtwara mwana mũthenya ũrĩa aunire ngũ agĩciharĩrĩria noguo tiki yake yokire rĩciria kũgĩa na gwĩtĩkĩra kwa mbere harĩa wagĩa na gwĩtĩkĩra hau
uria Ngai akwira eka na wenja gwika kwanja meharĩrĩria ma kũhura kĩratũ na gwĩkĩra nguo cia heho nĩgetha ũthiĩ kĩrĩma igũrũ nĩ wekĩrĩrwo tiki nĩ wahĩtũka ti kĩrĩa ũgũthiĩ kũruta ũguo kĩgongona ti kĩrĩa ũrutaga kĩgongona nĩ wĩtĩkĩri wa gũthiĩ kũruta no nyita ngoro ya gwĩtĩkĩra the will gũkorwo na that will iyo nĩyo kĩu nĩkĩo kĩgongona ti kĩrĩa ũrĩruta tũthiĩ na mbere ndatiũkare stand by agĩcikuithia ndigiri na akĩoya Isaka na ndungata igĩrĩ makiumagara marorete na kũrĩa Ngai amwĩrĩte ũguo ndagĩire na nganja na Ngai wake ũguo mũndũ ũcio already nĩ ahĩtũkĩte kĩgeranio tũthiĩ na mbere na rĩrĩ mũthenya wa gatatũ Abrahamu nĩ atirire maitho akĩona kũndũ kũu kũrĩ kũraya mũthenya wa kaigana wa gatatũ ti mũthenya wa mbere akinya kũu rĩ ririkana vaci ĩrĩa ya mbere kĩrĩma kĩrĩa kĩmwe gũthiĩ gũkuonia rĩu akinya kũ ndathire na mũhahĩ aca tũthiaga na mĩhahĩ tũkaga kanitha-inĩ gũkũ na mĩhahĩ ambire athire agĩikara thĩ eterere kwĩrwo nĩ ha ũguo tũrerwo tũtige mũhahĩ kũrũgia mĩgũrũ na ndangi nĩ wanyita athire agĩikara thĩ agĩeterera Ngai amwarĩrie thutha thikũ cigana gia na gweterera gia na gũkirĩrĩria ndakũrathĩra ti kũrũgarũgia magũrũ atĩ ume gũkũthi atĩ ũkwendaga instant ũkwendaga kĩndũ gĩkĩke gũtirĩ kĩndũ gĩkĩkaga Ngai nĩ gũkũgeria kũgeragia ikara weterere werwo ikara thĩ ikara weterere athire agĩikara thĩ mũthenya wa gatatũ nĩguo maitho make mahingũkire akiona nĩ harĩa agĩkĩra ndungata atĩrĩ ikaragai haha na ndigiri akĩra ndungata ikaragai haha already akĩmenya harĩa andũ egũthethaũra haha rĩu tondũ kũrĩ andũ matarĩ akĩgongona kĩrĩkũ business nĩ yambĩrĩria rĩu kũrĩ andũ matatwaragwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrathiĩ kũruta tondũ no korwo nĩo ene kĩgongona kĩrĩa ũrathiĩ kũhũra oh my god anyita no korwo nĩo ene kĩ na mũceneneko rĩu wathiĩ rĩu gwakinya rĩu Ngai akwĩra nĩ harĩa ha kĩgongona wĩtware wĩika na Ngai ũcio mwaranĩirie nake tigana na tata na cũcũ tigana nao tigana na nkũ tigana na mũrũ wa nyũkwa tigana na pastor te mũhunjagia nake tigana na cũcũ mũkoragwo nake tigana na mũtumia waku kana mũratha yaku kana mũthuri waku tigana nake we nĩwe mũraranĩria na Ngai akĩthathaũra andũ acio nĩgetha athiĩ mbere ya Ngai arĩ wika ikaragai haha na ndigiri na niĩ na Isaka twambate kũrĩa tũgathathaie tũcoke tũke matiarĩ raiti ya gũthathaia Ngai marĩ nayo na mamũra nĩkĩ mũhahi tondũ ti akĩgongona kĩrĩkũ ti thabarĩ ĩmwe nake na ũthiaga gũtitĩka andũ ti akĩgongona wa makururia mwathiĩ kĩgongona kĩu no nginya gĩthahe thiĩ na mbere Abrahamu akĩigĩrĩra Isaka ngũ cia igongona nake agĩkua kahiũ na mwaki magĩthiĩ erĩ no Isaka agĩta ithe baba ithe agĩtĩka ĩ mũriũ Isaka akĩmũria atĩrĩ twĩna ngũ na mwaki no rĩrĩ ndũrũme ya igongona ĩha acokirie atĩa Abrahamu akĩmũcokeria atĩrĩ mũriũ Ngai we mwene nĩ ekũheana ndũrũme ya igongona nao erĩ magĩthiĩ na mbere na rũgendo rwao rũgamĩra hau Ngai we mwene cokera hau kinya hau Abrahamu akĩmũcokeria atĩrĩ mũriũ Ngai we mwene nĩ ekũheana ndũrũme ya igongona rũgamĩra hau Ngai we mwene nĩ ekũheana ndũrũme yake ya igongona ũguo ndũrũme ya igongona ti andũ maheanaga nĩ Ngai ũheanaga amen ũngĩkaigua nĩ andũ maraikarire thĩ marabanga ndũrũme ya igongona hau hatirĩ igongona ũngĩkaigua kanyamũ karĩa ũrenda kũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũgũthiĩ ũrathiĩ gũkomba ĩyo ti igongona Ngai nĩ akoragwo agwĩkĩrĩte igongona rĩa gũka kũruta amen Ngai we mwene nĩwe wĩmathagĩra kĩgongona ti inyuĩ kwĩ sadaka na kũrĩ igongona sadaka nĩ ũgũkira thĩ uge atĩrĩrĩ kanitha ĩno rĩ ndĩmahe ngiri 10 aca ndĩmahe ngiri 9 aca ndĩmahe 15 ĩyo nĩyo sadaka
no igongona rĩa Ngai rĩtiaragĩrĩrio tondũ nĩ Ngai wathanaga. O tũrĩa ndathire kwa ngoma Wangwana makiuga ti njiganu. Ona kwa Ngai nĩ kũrĩ Wangwana. Ona kwa Ngai nĩ kũrĩ Wangwana. Na Ngai nĩwe mũngwana. Nĩwe ũkwĩraga oya gathuturu gaka gatware kĩgongona-inĩ gĩake. Mũngwana wa Wangwana. Mũngwana wa Wangwana. Auga gĩkĩ nĩkĩo gĩkũrutwo. Kĩu nĩkĩo kĩrutagwo. Ndũkagerie gũtwara mũhahahĩko kana mũcene waku kana muongerero tondũ nĩ ũrĩ mbeca. Akora akwĩrio tware 10,000 twara icio 10. Na 10,000 no nginya ũkorwo nacio. Amen. Ti gũkomba mũndũ akomba. Tondũ nĩ egũkorwo akũhete. Igongona rĩturutagwo na indo cia thirĩ. Wow. God shall provide for himself. Tondũ kĩgongona ti gĩaku nĩ gĩake. God shall provide for himself. Tũcoke thutha tũrũgame hau. Tũthiĩ na tũthome. Tũcoke harĩa ũrogi. Nĩ ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 18 mũhari wa 10 na 11. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mũtikanarute ciana cianyu ituĩke magongona ma gũcinwo na mwaki kĩgongona-inĩ. Hatikanoneke mũragũri, mũndũ ũkũragũria, mũrogi, kana mũthĩngi wa ithitũ. Kana mũthingi wa ithitũ. Mũtikanametĩkĩrie matuĩrie ũhoro kuma kũrĩ maroho ma andũ acio makuĩte. Mũtikanametĩkĩrie mũthiĩ kwa ngomi. We. Mũtikanetĩkĩrie ciana cianyu cithiĩ kwa ngomi cikarongorerio maroho ma andũ arĩa makuĩte. Cũcũ wanyu akuire 1922. Ũcoke woyage gacũrũ ati ũgathiĩ ũgaita harĩa. Ũcoke ũikie mbũgũ uge arĩ na thirĩ. Ati arĩ na thirĩ. Ndũkanarute igongona kana wĩke ũndũ ũrarongoreria mũndũ mũkuũ. Ona gũthiĩ kũkũria mũtharaba ũrĩa tũrathiĩ kũthiguria mũtharaba, wathiĩ kwarahũra ngoma 15 iria cigũka gũkũhũra. Tondũ wathiĩ kwarahũra roho ũcio, kũguria mũtharaba nĩ kwarahũra roho ũcio, ũgũka gwaku. Samueli rĩrĩa athire nĩ Saũlũ rĩrĩa athire kwarahũrĩrwo roho wa Samueli. Samueli amũririe atĩa? Amũririe nĩkĩ gĩa gũtũma ũke ũthumbũre gũkũ ngomaga. Na kĩheo punishment. Amũririe nĩkĩ woka gũthumbũra nĩkĩ? Akĩmwĩra gũtanatuka. Nĩ gũtanatuka rũciũ. Mahinda ta maya tugakorwo nawe. Tugakorwo nawe. Nĩtũthiĩ na mbere. 12 kauga atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai wanyu nĩathũire andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio marĩ magigi. Mwathani nĩathũire andũ arĩa mekaga maũndũ macio moragũri, moganga, maithitũ, mandibaina, nĩamathũire tondũ maũndũ macio marĩ magigi. Marĩ kĩ? Magigi. Marĩ magigi. Madifaina arĩa mokaga na ndũmĩrĩri cia maheni nĩago makorwo magĩka maũndũ marĩ magigi. Komakire. Kĩti heka ũndũ ũreka ngagũcuku. Gũtanahonoka kawahandĩte gĩthitũ hau mũrango-inĩ. Nĩndĩramaka nĩkĩ? Tondũ maũndũ mamwe rĩ nĩ kũigua ũkaigua rĩu no kamaigua na ũrikĩru wamo. Ũrikĩru wamo. The biblical way. Yes. Ũrikĩru wamo. No nja gũkorwo ndanathiĩ ndiĩ ndahutia Ngai kĩng'eni. By the way gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi. Kwagĩte kĩrumi nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ. Kũndũ guothe gwĩ kĩrumi kĩondo nĩ kwarĩ ũndũ ũcio. Rĩu ndiũĩ. Nĩ kũgũtara ndagũtara. Kũngĩkaigua nĩ kwĩrwo gũkũ ũtikanahike mũnjaruo nĩ kwahikĩte mũnjaruo. Ũkaigua nĩ kwĩrwo gũkũ ũtikanagie mũndũ ũkanyita mĩthaiga nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na mĩthaiga. Ũguo thiĩ ũbunje kĩgongona kĩu. Tondũ gũtingĩtigwo kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi. Gwitũ nĩ kũrĩ mũgambo ũcio mũndũ ndakananyite mĩthaiga. Mũgambo ũcio umire nĩkĩ? Tondũ harĩ ũndũ ta ũcio watũmire andũ marĩe thĩna. Harĩ mũndũ wanyitĩire andũ mĩthaiga mũciĩ ũcio. Ũthiĩ ũtuĩrie atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ wanyitagĩra andũ mĩthaiga rĩ wathire atĩa? Rĩu rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũhera na kũbunja kĩgongona kĩu. Ona itoĩ nĩ kũrĩ mũgambo gũtikananyitwo mũthaiga thiĩ ũrute igongona tondũ nĩ kwarĩ wetigithũkania. Gĩa kũbunja na ũrĩa wothe ũngĩakorirwo anyitĩte agĩtũma gũtigwo mũgambo, right? Ũrĩa watũmire gũtigwo mũgambo ũcio. Nĩ hinya wa mĩgambo. Hinya wa kĩ? Wa mũgambo. Wa mũgambo. Haka kwenda kuongerera?
Mwathani Ngai wanyu nĩ athũire nĩngũthomete hau. Mwathani Ngai wanyu nĩ athũire andũ arĩa mekaga maũndũ macio marĩ magigi na nĩkĩo araingata ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yanyu. Nĩkĩo araingata ndũrĩrĩ icio ciehere, arokia icio mehere nĩgetha nginya itikamũbundithie mĩtugo mĩũru. Na andũ mekũbundithĩka harĩ kangĩongerera hau kĩanda 13 ĩrauga inyuĩ-rĩ tuĩkai ehokeku harĩ Mwathani wanyu. Tuĩkai tu, ndamũthaitha andũ a Ngai, tuĩkai ehokeku harĩ Mwathani wanyu tondũ nĩekũmũkeria. No mahera ma maũndũ maya-rĩ, wanyita maũndũ maya-rĩ, nĩ mahera marĩkũ? Ta hingũra Deuteronomy 28 ũthiĩ hau 15. Deuteronomy 28 nĩgũcokereria Maathani 28 verse number twanjie hau 14. Rauga atĩa? Ũyũ nĩguo mũcara wa kwaga gwathĩka, gũcokerithia Maathani. Ũyũ nĩguo mũcara wa kwaga gwathĩka. No rĩrĩ 15 haya 15 no rĩrĩ mũngĩaga gwathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu na mwage kũrũmia maathani na mawatho make mothe marĩa ndamũhe ũmũthĩ, maũndũ maya mothe moru nĩ marĩ mũkoragĩrĩra. Maũndũ maya mothe moru nĩ maũndũ marĩkũ? Kĩti witũ, matũũra manyu ona mĩgũnda yanyu nĩ ĩrĩgwatagwo nĩ kĩrumi. Matũũra manyu na mĩgũnda yanyu nĩ ĩrĩgwatagwo nĩ kĩrumi. Mwaga gwĩka atĩa? Mwaga gwathĩka. Ũguo mbembe ciaga kũmera, itũũra rĩrĩa waikaraga rĩathũka rĩagĩa na ciana cianyu ciagĩa na mĩkora, mwaitwo mweka maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra ũũ. Tũthiĩ hau hangĩ. Magetha manyu ona irio iria mũrĩrugaga nĩ irĩgwatagwo nĩ kĩrumi. Magetha manyu nginya irio cianyu nĩ ikũgwatwo nĩ kĩrumi. Mũrĩgwatagwo nĩ kĩrumi mũkaga kũgĩa na ciana nyingĩ, magetha maingĩ na ng'ombe na ng'ondu nyingĩ. Rĩu tũrĩagwata nĩ kĩrumi kana tũtirĩagwata nĩ kĩrumi thaa ici? Mũrĩgwatagwo nĩ kĩrumi mũkiumagara na mũgĩcoka na mũciĩ. Atĩ waumire gĩcagi kwanyu wĩna thĩna na wakinya Nairobi ũgĩthĩna gũkĩra ũrĩa warĩ gĩcagi kwanyu. Mũngĩgeka ũru na mũrege Mwathani nĩ arĩtũmaga mũkorererwo nĩ mũthiro wagagu na mathĩna maũndũ-inĩ mothe marĩa mũrĩkaga o nginya mũninwo mũthire o narua. Nĩguo kũrĩ ciana cianyu nĩcio mũrathika kana nĩ amarathika ciana cianyu? Mwathani arĩtũmagĩra mũrimũ ĩrũmanĩrĩire, arĩmũtũmagĩra mĩrimũ ĩrũmanĩrĩire o nginya amũnine inyuothe bũrũri-inĩ. Mwathani arĩmũtũmagĩra mĩrimũ ĩrũmanĩrĩire. Ũkaigua gũkũ nĩ cancer, nĩ TB, nĩ pressure, nĩ cukari, nĩ accident, nĩ kũgũrũ kũrĩa imbirie. Niĩ ndĩrathire ndĩrahutia kanyamũ ndaigua ndarũmwo haha, nĩwona guoko kũimbĩte kũranjirie kũnũka ta nyoka. Ũkĩũndũ ũtaranyita nĩ kĩrathi tondũ nĩ iũndũ ciroka thutha wa kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩ. Thiĩ thoma hau hangĩ. Ningĩ Mwathani nĩ arĩmũhũraga na mĩrimũ ya kũgwatanio, kũimba na kũhiũha mwĩrĩ. Kũimba na kũhiũha mwĩrĩ. Arĩtũmaga bũrũri wage mbura, ona amũtũmagĩra rũhuho rũhiũ rwa kumia mĩmera, matũhũhũ macio marĩ mũthingataga o nginya mũgakua. Ti atĩ mũkahona, matũhũhũ macio marĩ mũthingataga nginya rĩrĩa mũgakua. Ngai, naigua mĩrimũ ya kũhiũha mwĩrĩ, mĩrimũ ya kũgwatanio, corona, kaswede na corona na ndũĩ ciothe cia kũgwatanio. Nĩ ngomorauga gĩtũmaga nĩ Mwathani. Tũthiĩ na mbere. Mbura ndĩriuraga nayo thĩ ĩrĩũmaga o nginya ĩgatũkanga. Nĩguo nĩ ĩratũkanga. Thĩ ĩriumaga, rĩu andũ marauga nĩ kũũmũ mũno. Economy ĩthũkĩte. Economy. Andũ aitũ cokererai Ngai. Ngai. Thiĩ na mbere. Handũ ha kũmurĩria mbura, Mwathani arĩmuragĩria rũkũngũ na mũthanga nginya amũnine inyuothe. Mũkaurĩrio rũkũngũ na mũthanga, wehihĩũragia kũhihia gũtirĩ nginya mũkue. Thiĩ na mbere.
Mwathani nĩ arĩtũmaga mũhotwo nĩ thũ cianyu, mũrĩcitharĩkagĩra kuma na mwena ũmwe, no mũgaciũrĩra na mĩena yothe. Thũ cikaingĩra harĩa mũkaga direction, mũgatharĩkĩrwo nginya mũkaga. Tũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩmakagia andũ othe gũkũ thĩ mawona. Mũrĩ amaku kana mũtirĩ amaku? Mũtike makuke. Ciimba cianyu irĩrĩagwo nĩ nyoni na nyamũ cia gĩthaka, na hatikoneka mũndũ wa gũcingata. Nĩ mũrarogota ciana cianyu mĩtaro-inĩ? Mwathani nĩ arĩtũmaga mũgĩe mahũha ta marĩa marĩ na andũ a Misiri. Ningĩ nĩ arĩtũmaga mĩĩrĩ yanyu ĩiyũrwo nĩ ironda, ũhere na mwĩthũ. Atĩ mĩĩrĩ yanyu ĩkũgĩa mahũha na ĩihũrwo nĩ ironda, ũhere na kĩ? Kũrĩ wagĩa nacio. Kũrĩ woya gakoni ĩyo yethwo wagĩa na gakoni ĩyo ũguo. Ũhere na mwĩthũa na gũtikoneka kĩhonia. Na gũtikoneka kĩhonia. Mwathani nĩ arĩtũmaga mũtuĩke agũrũki. Mwathani nĩ arĩtũmaga mũtuĩke kĩ? Agũrũki. Ngai haha ndarĩ na tha ona kĩ. Atumumu ona mwagage. Mũrĩthiaga mũkĩhambataga mũthenya varigici o ta itumumu, na mũtikona ha kũgera. Ningĩ-rĩ, hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩmwagagĩrĩra. Mũrĩikaraga mũhinyĩrĩirio na indo cianyu ikĩiyagwo, na mũtikona mũndũ wa kũmũteithia. Nĩ mũtunyĩtwo indo kana mũtitunyĩtwo? Mwĩ ma ADP kana ti mũtirĩ ma ADP? Jesus Christ. Ũrĩracagia nĩ ũndũ wa mũirĩtu, no tiwe ũrĩmũhikagia. Ciana cianyu nĩ mũrendia na kĩhiko gĩkagwa thutha wa wiki ĩmwe. Ũrĩakaga nyũmba, no tiwe ũrĩmĩtũraga. Ũrĩhandaga mĩthabibũ, no ndũrĩgethaga maciaro mayo. Ndegwa yaku ĩrĩthĩnjagwo ũkĩyonagĩra, na ndũcame nyama ciayo ona hanini. Ona kĩ? Ũrĩtunyagwo ndigiri yaku na hinya ĩgathio nayo ũkĩyonagĩra, na ndũrĩcokagĩrio. Nĩgena haha mena mathirĩ matunyĩtwo. Atĩngire. Nderokira. Ndokire mwana. Kiraki. Tiga gũkĩria hau. Rero tiga gũkĩria hau nĩngũkũnyua rũhĩ. Ng'ondu ciaku irĩheagwo thũ ciaku, na ndũkona wa gũgũteithia. Ariũ na arĩ aku marĩheanagwo ta ngombo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ũkĩyonagĩra. Ũrĩikaraga ũkũrĩte maitho ũcũthĩrĩirie wone kana ciana ciaku nĩ igũcoka. Gatũrũme. Ũikaraga ciana citũ cie Germany, cie UK, cie Saudi Arabia, tũtũraga haha tũcũthĩrĩrie tuone kana nĩ mwana nĩ agacoka kana aracoka kĩimba. Ngai, irio ciaku iria ũrĩmĩte na kĩo kĩnene irĩrĩagwo nĩ rũrĩrĩ rũgeni, na ũtũre ũhinyĩrĩirio na ũkũmagwo. Na ũkũmagĩrwo na nĩ indo ciaku. Maũndũ marĩa ũrĩonagĩra no gũtũma marĩtũmaga ũgũrũke. Yani kwĩrorera ũguo maũndũ marĩa maragũcerera ũkagũrũka. Wana ciana ciaku ũrĩa cinyuire bangi, wana ciana ciaku ũrĩa ciekire cinyuire mĩcang'a, ũkarĩra tu ũkagũrũka. Depression. Mwathani arĩtũmaga magũrũ maku maiyũrwo nĩ ironda itakahona, namo mahũha makũiyũre kuma mũtwe nginya magũrũ. Mwathani tũthi na mbere. Komakire. Komakire. Kũiyũire gũkũ mũno. Nĩ kũnyitanire. Mwathani nĩakamũtwara inyuĩ ene, na mũthamaki wanyu bũrũri mũgeni ũrĩa inyuĩ kana mathoguo mũtarĩ mwaũmenya. Kũu nĩkuo mũgatungatagĩra ngai ithondeketwo na mĩtĩ na mahiga.
nitugo tureka riu ona ciana citũ githĩ itikiumagarĩte igathiĩ mabũrũri ma gũtungata ngai ng'eni ĩ mathambagie nyoka ĩ mathambagie nguru ĩ ngai ng'eni ngai ng'eni na ikinya mũgatuĩka andũ a kũmakĩrwo gũthekererwo na kũnyararwo mabũrũri-inĩ marĩa mwathani wanyu akamũhurunjĩra mũkahandaga mbeũ nyingĩ no mũkagetha o tũnini nĩ gũkorwo ngigĩ nĩ igacirĩa nĩguo andũ aitũ maratecekera Amerika nĩguo andũ aitũ maratecekera UK nĩguo ciana citũ ciratecekera na gũkũ Somalia Sudan mũkahandaga mĩthabibũ mĩingĩ na mũkamĩceha no mũtikagethaga thabibũ kana mũkanyua ndibei ya thabibũ icio nĩ ũndũ nĩ karĩo nĩ tũgunyũ ũramaceterere bũcaya shende nĩ mwaiguĩra kwĩ hingo twathoma kĩndũ kĩngĩ twathoma na ndakwĩra atĩrĩrĩ Eh. kwaga gwathĩkĩra ngai kwaga tu gwathĩkĩra Ngai. irumi ici nĩ irumi 68 68 nĩ tũgacirĩkia na hingo yake irathimo nĩ 15 na irathimo nĩ 15 ũira wa ma nĩ 68 irathimo nĩ 15. 15 Ngai nĩeruhagia irekanĩro kũrĩ riũa cia gũtũtũria abai mũthikĩrĩrie ĩ mũgaikaraga mũrĩ ũgwati-inĩ hĩndĩ ciothe ehe mũkaiguaga guoya ũtukũ na mũthenya ehe na mũikarage mũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra muoyo ĩ maũndũ marĩa mũkonaga magatũmaga ngoro cianyu ciigue guoya mũgakiuga atĩrĩ narĩ korwo gwatuka narua na gwatuka mũkoiga atĩrĩ narĩ korwo gwakĩa narua nĩguo kũhiana ke tũtirĩhĩre hau nĩ ũgũthoma hangĩ tũtirihe ke tũtirĩhĩre hau tabarĩra nĩ ya Kate Jijo official na thingira wa ndũra wa rũingĩ nĩ twabundithio ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkũra kuma moko-inĩ ma ngoma twathĩkĩre Ngai o gwathĩka tu na nĩ waigua mahũra marĩa makoretwo twĩ namo na marĩa tũrĩ namo thaa ici na maũndũ marĩa tũragerera nĩmo macio mandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 mũhari wa kuma 15 nĩ waigua irathimo twathĩkĩra Ngai na irathimo 15 na ti 15 nĩ 13 no kwaga gwathĩkĩra Ngai nĩ 68 nĩ 68 cirũmanĩrĩire o ũguo Ngai wa muoyo amũririkane Ngai wa muoyo amwende amen na nĩ tũcokerere Ngai tũherere Ngai ũyũ nĩgetha tũcoke mũtaratara-inĩ na mũbango-inĩ wake amen Ngai ũrĩa warĩ na Musa warutire ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ akũruti ũkombo-inĩ Ngai ũrĩa warĩ na Elija waringire ciama cia kũnina manabii a Baali Ngai agũteithĩrĩrie mbara ĩyo Ngai akũhonokie kuma kũrĩ thũthũthi ona memenyi Ngai akũhonokie kuma moko-inĩ ma thũ ciaku Ngai akũhonokie kuma roho wa kwaga kũigua Ngai akũhonokie kuma roho wa kũmia mũtwe ona wa kũmia hakiri ciaku Ngai akweheranĩrie na matu marĩa mangĩtũma woheke marĩa mangĩtũma ũhĩngĩcĩke marĩa mangĩkũingĩria ngai-inĩ cia geni marĩa mangĩtũma wage kwathĩkĩra Ngai waku o tene na tene ũtũre wathĩkĩire Ngai waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndahoya na ndetĩkia amen and amen mũthikĩrĩria nĩ tabarĩra ya thingira wa ndũra wa rũingĩ na Kate Jijo official tũcemanagia haha o mũthenya wa kana tũgoka gũgũcokeria ciũria na tũgoka gũthoma maũndũ matiganĩte na wĩ karibu sana gũkaga gũkũ thingira-inĩ wa ndũra wa rũingĩ nĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Coffee Plaza
barabara-inĩ ya Hellsley Avenue kũng'ethanĩra na stage ya Easy Coach hakuhĩ na railway station. Woka ngoroba-inĩ ya mbere piũ nĩ ũgũtokora kuo. Tũkoragwo kuo oro mũthenya kuma Monday nginya Sunday, kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ tũrĩ kuo, na nĩ tũrĩ na gĩthomo gĩa Sunday. Nĩ twakwarika sana nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Kate Jijo, na nĩ tũgakorwo tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũsupportire kũrĩa Moro. Nĩ tũraunangire magongona macio. Wathiĩ page ya Bethel Clouds nĩ ũgũtokora kuo, nĩ ũkuona maũndũ marĩa marekĩkire Moro ma magegania. Tũraitire maguta rũĩ-inĩ rwĩtagwo River Moro. River Moro nĩruo rũtwarĩte maĩ nginya Lake Victoria. Twaita maguta ithaa rĩu tũraitire maguta kũragire na blackout Kenya ng'ima, thitima cirora. Mũthenya twaitire maguta rũĩ rũu Kenya ng'ima, ona matirĩ marahota kũmenya nĩkĩ kĩahoririe thitima. Rĩu nĩ ndamaumbũrĩra nĩ ithuĩ twacihoririe, tondũ rĩrĩa Jesu aikũrũkire nĩ kwagĩire nduma. That's a revelation. Ũkĩgĩa ũtheri. Kenya nĩ ĩraumire ũkombo-inĩ wa ngoma. Amen. Hallelujah. Kenya nĩ ĩraumire ũkombo-inĩ. Kĩgongona kĩrĩa kĩrohete bũrũri witũ nĩ kĩraitĩkire. Gũtikagĩa mbara rĩngĩ, gũtikagĩa thĩna rĩngĩ. Ngai nĩ ararũgamire na araika Ngai nĩ mararũgamire na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Karanja ndiũ kana wĩna kiugo? No atĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩnene mũno no ũndũ ũrĩa tũtakoragwo tũĩ, na kĩrĩa gĩtũrĩaga nĩ kĩrĩa tũtoĩ, naguo ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai na kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩake. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ Ngai atonia kũrĩa tũrĩire nĩ atonaga riumĩrĩro. Handũ hothe mũrango wa kũingĩra nĩ harĩ mũrango wa kumĩra. Nĩ tũraumĩra mwena ũrĩa nĩ tũgũtuĩria kĩrĩti, no tũrĩkena na no rĩkenera irathimo cia ciana citũ. Nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩrĩire ciana citũ nĩ ta mũhuko wa mĩguĩ ũkũrũ-inĩ witũ. Ngai amũrathime. Tuĩkai a kũrathimwo na mũhũrĩrei Jesũ witũ rũhĩ. Thengiũ mũtuĩke a kũrathimwo na tũririkane gũthiĩ na mbere na gwĩta Ngai witũ. Tũhere mehia maitũ na tũgarũrũkĩre. We bũrũri wa kũraya nĩ njũĩ ndũngĩhota gũka gũkũ, no rĩrĩa ũgakinya gũkũ nĩ ũgoka. Namba yakwa nĩ 0722 239 555 na 0112 935 035. Director witũ nĩ aramĩkĩra hau thĩ, nĩ ũkũmĩona. Na wĩ karibu sana. Nĩ tũkoragwo na live service thĩinĩ wa Bethel Clouds TV YouTube, Bethel Clouds TV. Tũkoragwo na live service on Sunday na o muthenya lunch hour nĩ tũkoragwo na live services. Uguo nĩ karibu sana, na okorwo nĩ ũkwenda gũtũrathima na kĩndũ kĩenda gũtũtũmĩra, tũmĩra raini icio na Ngai nĩ egũkũrathima. Koguo tuĩka wa kũrathima mũno na page itũ o subscribe thĩinĩ wa Ndũra Thigira wa Ndũra o subscribe na Kate Jijo o subscribe ona Bethel Clouds TV. Iyo nĩ ya kanitha itũ, ũtuĩke wa subscribe no share kũrĩ andũ aingĩ nĩgetha tũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Thengiũ, tũrĩ na social director witũ tuonia social na baba nĩgetha mahũrĩrei makobi, mwĩhũrĩrei makobi rĩu, mwĩhũrĩrei makobi social guka. Na thengiũ mũno. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũgakorwo na session ya inyuĩ kũũria ciũria na nĩ tũkamũcokeria ciũria. Rĩu mũthi mwĩthugunde, mũigue maũndũ marĩa twaria me matũguta na mũrĩrĩre Ngai. Tũgĩcemania hingo ĩngĩ mũgoka na ciũria kocho nĩgetha tũmũcokerie. Ngai witũ amũrathime. Kate Jijo nĩ tabarĩra ya Thigira wa Ndũra wa Rũingĩ na Kate Jijo official. Ngai amũrathime o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom. Thank you. God bless you. Wano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene Nyaga twakũhoya.